Asante sana. Hĩndĩ ya kũrugũrio kwa mũbango wa rũhonge rũrũ rwa ũthomithania wa maũndũ megiĩ nyamũ rwa WRTI wa kuma mwaka wa 2023 nginyagia mwaka wa 2027, Minista wa Ũgendi na Nyamũ cia Gĩthaka Rebecca Miano augĩte rũhonge rũrũ nĩ rũkoretwo rũkĩandĩkithia mĩhĩnga ngũrani yumanĩte na ũcenjia wa rĩera na mĩikarĩre ya andũ na maũndũ, na mũbango-inĩ ũyũ mwerũ mararongoreria kũmũrĩka njĩra cia kũgathĩka mawatho ma kũng'ethanĩra na mĩhĩnga ĩrĩa ĩreyumĩria rũhonge-inĩ rũrũ. Because the institute is only less than 3 years old, they've done a lot of work. They did stakeholder engagement and put together a plan that will address issues that are facing the wildlife and conservation sector. I'm very glad that we are revamping our research and training so that our policy decisions can be informed by data and by accurate information. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũrũ Patrick Omondi augĩte manyitanĩire na thirikari nĩ maratabania ndari ya nyamũ cia gĩthaka ikereka rĩa kerĩ nginyagia mweri wa ĩtandatũ mwaka ũkĩte, kũrĩa nake mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgendi na nyamũ cia gĩthaka Kareke Mbiuki augĩte nĩguo rũhonge rũrũ rũkũre, thirikari nĩ ĩrabatara kũigithia mũno ũbacĩrĩri-inĩ wa nyamũ cia gĩthaka. The first phase of the census was very successful. Now we are rolling out our next phase will start in Laikipia, Samburu, Marsabit, which is the largest ecosystem. Then we go to the Tsavos, northern Kenya. We anticipate to finish the census by June. For us to be able to achieve this strategic plan, we need money, we need resources. Otherwise itakuwa story tu. And they have a very ambitious target of be able to secure almost more than 13 billion between now and 2027 so that that journey can be smoother. Rũhonge rwa WRTI Rũhonge rũrũ rwa WRTI rũrabatara ciringi birioni itanyihĩire 13 ihinda-inĩ rĩa mĩaka 4 yũkĩte cia gũkinyanĩria mĩbango na mĩtaratara ĩrĩa yarĩirwo ya kũrũgacĩrithia. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ. Next.